Nĩ tũreharĩrĩria mathako-inĩ ma ma, ma Kikoska marĩa megũkorwo mweri wenana kwanjia mweri 20 kũrĩa Mĩrũ na meharĩrĩria maitũ nĩ makoretwo me mega. Tag of war makorwo maiguanĩte andũ acio mũno koguo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra ũkabira na andũ makorwo maiguanĩte nĩ ũndũ wa kũnyitana ũkamenya nĩ wahũra timu ĩrĩa na makaiguana mũno. Mũthako wa ladies gũthaka tag thĩinĩ wa Laikipia nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete improvement nene mũno tondũ tũkĩambĩrĩria mathako kwĩna tactics nyingĩ mũno tũtoĩ na kuma twambĩrĩria gũ trainwo mazoezi tũkoretwo tũgĩ train mazoezi mahanaine na marĩa men mareka. Ta ladies nĩ maratũ motivate na tũgakorwo twĩna hinya ũcio na tũkauga ona ithuĩ gĩkombe kĩu no nginya tũngĩkĩrehe Laikipia.